Mũciĩ-inĩ wa andũ akũrũ wa Thagana kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga, tũracemania na atumia aya arĩa maumĩte mĩena ĩtiganĩte ya gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri. Amwe ao marĩ na mawathe matiganĩte na gĩtũmi gĩa gũkorwo mũciĩ-inĩ ũyũ ti wendi wao ĩndĩ nĩ mathĩna. Mũrĩ o ega. Salome Muthoni wa ũkũrũ wa makĩria ma mĩaka 80 okire mũciĩ-inĩ ũyũ mwaka-inĩ wa 2010 aumĩte gwake mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Icagaki kaũntĩ-inĩ ya Murang'a, no kĩrĩa gĩacũngire we gũka gũkũ nĩ thĩna ũrĩa onetio mũciĩ nĩ ciana ciake. Mũciĩ ndageragĩra mathĩna ma mũciĩ, ndainũka ndaima kũrĩa ndarutagĩra wĩra makanjiga ũru na ndĩ wa kũgũrũ kũmwe, matirĩ matiũkaga. Ona ũrĩa ũngĩũka gũkũ okaga na twĩru twa ikũmi agoka arũngiĩ ũguo gũka kũnyona. Kuma rĩrĩa Salome Muthoni okire mũciĩ-inĩ ũyũ, bamĩrĩ yake gũtirĩ mũndũ ũrĩ weringithia kũmũcerera. Kĩndũ kĩrĩa gĩtũgiaga gũkũ mũno nĩ ndawa, tondũ gũtirĩ mũndũ wĩ gũkũ ũtakundaga ndawa kĩroko na hwaĩ-inĩ. Maĩ, mũndũ wothe ithuĩ twĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ ũtatwaragwo babu na akahũrĩrwo nguo, tondũ gũkũ nĩ ta gwa ciana. Mathĩna ta wagi wa ndawa, gĩa kũrĩa ũndũ ũmwe na maĩ nĩmo makũrĩire maitho atumia aya, no na thengia wa mathĩna maya maikaraga mũciĩ-inĩ ũyũ na gĩkeno. Aya angĩ tũikaraga nao matirĩ na ũru, tũikaranagia oro wega ta ciana cia nyina ũmwe. Hĩndĩ ya icera rĩao mũciĩ-inĩ ũyũ, gĩkundi kĩa andĩki a mohoro airĩtu kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga marehete ũteithio wao na gũkenanĩra na atumia aya, makiuga ĩno nĩ njĩra ya gũcokia guoko, rĩu makĩũria thirikari nene ya kaũntĩ kũmatangĩkĩra. So sometimes we'll ask people when they come, what do you need, sister? We'll ask financial problems. Sometimes they will help. Sometimes we have to find out one way or other way. Ngĩ nĩ ũhoro wa thirikari ĩgerie kũgacĩrithia mũbango ũyũ wa Inua Jamii Cash Transfer, tondũ program ĩyo nĩ program ĩrĩ na ĩ bata mũno na nĩ ĩtũmaga nginyagia andũ akũrũ makorwo mena, tondũ matingĩhota gũkĩrutĩra wĩra nĩ mahotaga gũcugurĩka tũmahitaji here and there. I would also like to ask the government, when they are giving relief food to other residents out there, kindly remember there is this home. Ciugo cia mũthia kuma kũrĩ Salome Muthoni nĩ kũrĩ ciana kũmenyerera aciari ao handũ-inĩ ha kũmatiganĩria. Inyuĩ mwĩna kũu nja, aciari arĩa matokĩte mũciĩ ta ũyũ, ndakwĩra mũmamenyerere, tondũ kũu nĩ kwĩgũrĩra kĩrathimo. Ũngĩaga kũmatungata, onawe ndũkona wa gũgũtungata. Atumia aya matirĩ mũciĩ-inĩ ũyũ nĩ kwenda, ĩndĩ gĩkeno kĩao kĩngĩrĩ makorwo mĩciĩ-inĩ yao magĩkũngũĩra hamwe na bamĩrĩ ciao, ĩndĩ mathĩna matiganĩte nĩmo mamarehete mũciĩ-inĩ ũyũ, no na thengia wa mathĩna maya o makoragwo magĩikara mũciĩ-inĩ ũyũ na gĩkeno, rĩu magĩkaĩra andũ a wendi mwega kũmaceragĩra mũciĩ-inĩ ũyũ na kũmonia gĩkeno, kuona atĩ kuma rĩrĩa mokire gũkũ, amwe ao bamĩrĩ ciao itirĩ ciaturumithia magũrũ mao gũkũ kũmona. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma mũciĩ-inĩ wa andũ akũrũ wa Thagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ.